Andũ arĩa tũgũcemanĩtie nao nĩ NEC. Kũringana na mwahũ wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũratongorio nĩ ambunge Sabina Chege na Kanini Kega ũrĩa ugĩte president wa kana Uhuru Kenyatta ti mũtongoria wa Jubilee rĩngĩ, igeca rĩa mbere monire na ũtongoria wa Uhuru rĩarĩ thutha wa gĩthurano kĩnini gĩa Kĩambaa kũrĩa Jubilee yahotirwo nĩ UDA na ona mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Nĩ gwakinyire handũ ona gwakinya nĩ kũrũgama ihinda rĩa 2022. Ũngĩririkana January ya 2022 nĩ ndakorirwo ngĩruta statement na ngiuga mũtongoria witũ nĩ aikarire mũno ndaratwĩra kĩama gitũ kana tũrathiĩ na kĩama kĩa Jubilee, ndaratwĩra ona kana kĩama kĩa Jubilee gĩgũ rebrand kana gĩgwĩtwo atĩa. Na thutha wa Jubilee kũnyitanĩra na ODM na Wiper ngwatanĩro-inĩ ya Azimio arĩa mombire mũng'ethanĩro, mwahũ ũyũ wa Kanini na Sabina ũrauga Jubilee nĩ yagire ũtongoria thĩinĩ wa Azimio. No rĩu ũgwati ũrĩa mũnene tondũ ithuĩ kĩama gitũ twathiĩ gũikara thĩ, andũ a Wiper nĩ mararĩrio nĩ Kalonzo Musyoka ta party leader wao, nĩ araikara metha-inĩ akauga niĩ andũ akwa ndĩramendera ũũ. Andũ a kũndũ gũgwĩtwo ODM mena mũtongoria wao ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga ũrĩa ũthiaga mĩcemanio yothe na akamarĩrĩria na akauga kĩgĩna nĩkĩo kĩraheo nĩ andũ aitũ. No ithuĩ twakinya nĩ twagĩire na gap tondũ mũndũ ũrĩa ũkaga thĩinĩ wa mĩcemanio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩoni, nĩwe ũkaga ta secretary general, na Kĩoni tondũ ndarĩ thĩinĩ wa mbunge oka agoka akabuata ũrĩa aya mauga, tiwe aroka kuga ithuĩ kĩama gitũ tũrenda ona aroka agabuata ũrĩa erwo nĩ Kalonzo na ũrĩa erwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nĩ Raila Raila, Amolo nĩ baba. Odinga, ĩĩ. Hathara ya kwaga ũtongoria mwega kuma kũrĩ Uhuru Kenyatta ta ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirie kĩama kĩu kĩa Jubilee gũkungĩrio wara nĩ ODM na Wiper thĩinĩ wa Azimio makĩgayana iturwa cia mbunge. Gũkoragwo kwĩna itĩ makĩria 15 cia leadership ya mbunge, ikũmi na cigana, ndora 15 ciothe ithiĩte na mwena wa kĩrĩa wa ODM. Wiper yoire itĩ ithatũ, kĩrĩa kĩngĩ gĩthiĩ na Wiper. Ithuĩ tũkĩaga gĩtĩ kĩa Parliamentary Service Commission. Twarĩkia hau nĩ tũgĩũka gĩtĩ gĩa kĩndũ gĩtagwo Commission of Revenue Allocation. Marũa mandĩkwo mandĩkirwo nĩ Nyokabi kũheo gĩtĩ kĩu, no tũgĩkinya thĩinĩ wa floor of the house, tondũ minority leader nĩwe ũkĩrehaga communication, arehire rĩtwa rĩa Fatuma Gedi na nayo ODM rĩtwa rĩa brother ya Jacoyo Midiwo. Ona gĩturwa kĩa mũmbunge wa mbunge ya Afrika ya irathĩro, mwahũ ũyũ ũrauga Kanini Kega ndangĩakĩonire angĩehokire ũtongoria wa Uhuru, na nĩkĩo mwahũ ũyũ manyitanĩire na ambunge a Mount Kenya a UDA kũmathĩra Kanini gĩturwa kĩu. Na ũkĩona mũndũ ta Nyokabi akĩrakara akiuma kĩama-inĩ, ũkĩona andũ a Jumbe a Jubilee arĩa aingĩ mateire itĩ makĩambia kũ resign kuma gwĩ kĩama nĩ ũndũ wa gũturwo, kuona ta kĩama gĩkĩ ona gĩtarĩ na bata. Na hau rĩ tũkĩgeria kwarĩria mũtongoria witũ, tũkĩmwĩra wa mbere nĩ tũkwenda tũcemanie nake tondũ tũmwĩre maũndũ marĩa tũragerera, na ti atĩ tũtiamwaragĩria, tũkũmũhũrĩra thimũ, tũkũmwandĩkĩra message, tũkamwĩra cemania na njumbe yaku tũkwĩre maũndũ marĩa tũrona na ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge. Mũtongoria witũ ndacemanirie na ithuĩ. Na tũgĩgĩtuĩka ta ciana cia ngũriai, tũtarĩ na mũtongoria, tũtarĩ na mũndũ tũngĩrĩrĩra. Tũkiuga tũgĩe na gĩikaro, na twagĩa na gĩikaro rĩ, tũkiuga nĩ tũkwenda gũcenjia ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Rĩrĩa ithuĩ tũraikarire thĩ rĩ, tũrona president hena vacuum ya gĩtĩ kĩu. President ũyũ atikũrutwo ararutirwo nĩ mũndũ. Nduri president, party leader tikũrutwo ararutirwo nĩ mũndũ, nĩ gũkorwo with dint of that act nĩ kuga atĩ party leader witũ nĩ eherete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.